Good morning. Yes, Kamau. good morning. Good morning. Mwega ndiye na kaoru na karibu sana. Asante. Karibu sana. Nitukumisete muno Kamau. Na turakumisete. Ona mashabiki ni majiragia Kamau agacoka ri. Riu nitwakena ni gukuona. Nira enjoyire rutha. Rutha ni rwagenia muno. Ni ndahumuka wega thikũ icio 10. Na nĩ gwĩkũra kũrĩa ndĩragĩthire within the region ya Mount Kenya. Na ndĩracemanirie na mashabiki maitũ aingĩ mũno andũ mendete Inooro mũno. Koguo na nĩngagĩcokia ngatho nĩ gũtindĩka wĩra na njĩra njega mũno. Ngumo nĩ ĩranginyagĩra, kiugo gĩothe ũragwetaga nĩ kĩranginyagĩra na njĩra itiganĩte. Tũgĩona tienda gũkũhũrĩra thimũ wambe enjoy rutha rwaku. Na nĩ kiumia gĩũkĩte rĩ, ndĩna ndĩrakĩmenya nani nĩ ngũkĩamba gũikĩria kidogo kũhũmũka kidogo. Rĩu nawe nĩ ũkwaria na Rushine Council. Mũndũ rajio ũngĩgeria kũregarega kidogo rĩ, nĩ mtoto wa mhadhiri na nĩ wĩruti atĩ nĩ kĩwĩra no but nitaenda. Nĩguo nĩ kũhũmũka nĩ kwega, mũndũ athiaga ũgaikĩria ũgacemania na andũ ũgeka tũndũ twaku, ũgathikĩrĩria ground nĩ ya bata mũno, ũgĩcoka rĩ ũgakorwo hana mũndũ mwerũ. Nĩguo na koguo ngacokia ngatho na niĩ. Hĩndĩ ya wĩ haha wĩ wika rĩ, kĩrĩa kĩgia mũndũ nĩ kuga Ngai nĩ mwega tondũ menyaga kana nĩ maracokia. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. God is good all the time. And all the time God is good. Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati. Kamau, Mungu ni mwema iwe asubuhi, mchana, jioni ama usiku. Mungu hubaki na huwa mwema kila wakati. Tukijetekeria gegedia mwiroreri haria hothe yake ari geithe kamwiroreri wa Inooro TV thiini wa Kenya na weja ya bururi wa Kang'ethe ni acoka ngatho kwi Ngai, ngatho kuri we mwiroreri ni gwikarania na ithuĩ Njoroge wa Gĩthĩnjĩ na we ngatho cia mwanya na mboto yothe ya umuramuri wa magatheti. Nĩguo it's a new kigo gitu kia muthenya wa muthiri kirima Galatia 4 kamuharika 8 iratwira atiriri indi hindi yo ri kuona ati mutioye Ngai na mwatũire muri ngombo cia Ngai ingi itari cio Ngai. Ati indi hindi yo kuona mutioye Ngai mwatũire muri ngombo cia Ngai ingi itari cio Ngai. Oguo tu mwatũrĩte mwe slaves cia Ngai cia Ngai ingi mutoya atĩ nĩ kũrĩ Ngai hĩndĩ ĩyo. Agalatia 4 kamuharika 8 na tũtũmĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Meja Samuel wa Ng'ombe wa Gatumbĩro Tetũ Nyĩrĩ. Kũrĩa kanitha-inĩ tugaga Mwathani arathime ciugo ciake theru na rĩo rĩtwa rĩake rĩamũre rĩtũre rĩgocagwo tene na tene. Tukaiga amen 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 amen. Nĩ gũtuĩke guo. Mweri 2 mweri wa 9 mũthenya wa mwambĩrĩrio tabarĩra ya Inooro rũcinĩ. Ngeithi nyingĩ Njoroge kuma rĩrĩ kuma kũrĩa Gatundu North. Mũnene wa protocol mũndũ wa protocol Kimani wa protocol Wagacehe ndona hake haria hao hetwo Kang'o. Ona no weciria niwe MCA wa itũra rĩu mibango na utongoria na uge muingi muno. Njoroge wa makorobia. Yes, I see. Naona na Nes wa camera mũndũ wa press. Tugucera nao muno kũu. Muthenya mwa kiumia kiu ona he mbica mũkuona mitandao-inĩ ngeria mananathi. Nĩ ndĩronire mũndũ ũgĩtwo Kimani wa Gacehe rĩ waniarĩga kũndũmĩra mananathi na mũndũ ũgwĩtwo Wanjakoya wa kũrĩa Gatundu North nĩ twarĩ gwake mũgũnda ngĩkĩona mananathi ũrĩa makũraga na nĩ ũngĩrĩra inanathi mũgũnda ndũrĩhaga. Ndũngĩrĩha Reimira fara niguo rihago. Riu ongerera fara ri ni ukuriha. No we ungitwara mugunda wa mananathi thiini urie mananathi ona uri 10 ndungirihio ni mundu. Riu andu acio othe ni twagicerire kungithie ndemu-ini ya Karimeno. Na Gatundu ndiguthie thiko 2 Gatundu North na tugatindania muno kuu. He hande no igire kundu witagwo Ritho. Ritho na handege na Karinga na Gitwe na ti kundu kwega. Gatundu North ri ni maikaru wega
Tikuru muno cio wa ndemu ri ni hari kanyoni wabatite uguo nginya gwi kundu gwitagwo riri makohokoho rira gukorete makohokoho na gacege na riri na nyamathumbi nyamathumbi ndamiona nginya primary na igegania ni fareyo riu suku kuguo ri kwio ni stronghold ni bedroom ya Inoro ni mwana na kefa muini ndia hotire kumona gwake ni ruka mwangi haria nduka-ini na matuka-ini maka mwangi mundu ndonire ni Mose Kaigai Mose ni ndamuonire na kene tuindo twaku unfortunately ndakurea thimu wari mteja Rĩu mũno gĩtoka mũnini kĩrĩ na kauru karibu sana mwĩrori o gitũ harĩa hothe ũngĩtwenda ũratukinyira naho gũkũ nja na nja wa bũrũri karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno yendete ya Inoro Rũcinĩ katabatĩra marĩa mekĩrĩirwo ngathĩti-inĩ na ngathĩti ya Daily Nation kama wĩra atarĩria atĩrĩrĩ nĩtũkoretwo kũrĩ andũ makoretwo makĩnegena makiuga atĩ bengi ya thĩ ĩcokete gũkombera mbeca kana gũkombera bũrũri wa Kenya mbeca kĩhorera no bengi ĩno ya thĩ nĩyo meitaga Bretton Woods Institutes World Bank na IMF maraiga andũ atĩ icio nĩ mehemehe maraiga mũndũ thirikari ĩkomberwo mbia rĩ ambaga gwikirwo mathabu mayo kana ihote kuriha na mbeca irathie gwika atia ndina andu eri umwe tagwo Jimmy Wanjigi ni mutongoria kuria kiama-ini gia Safina na ungi ugitwo Okia Okoiti Omtata cene Busia senator acio eri ni makoretwo magiteta muno na makauga ati ona maruni maria gutuika bururi wa Kenya wina muri ni urihite no gakiria na ciringi tirilioni ngima riu makenda gugitaririo mbeca ici cikombetwo kana ikombagwo uri ciikite atia ciikaga atia na makauga andu aya megwitwo World Bank na IMF wira wao no gutukombera uguo recklessly nona yani tondu ni mwakomba rekei tondu ni mwakomba rekei matekwenda kumenya mbeca ici matukombera ri ciikite atia undu ria wa Jonora ndaigua thoni haha Njoroge ni atiriri he mbeca inetwo bururi wa Kenya cia thitima ati gutambia thitima na ni mathitima ni yatambire no ni ukoraga he kundu gwekirio thitima na gutikaragwo kana gwekirio thitima kana kumwe mibango ndi arikite kuringana na hindi ya maigite kurika those icio ni challenges iria ciku no mbeca ikineanwo cianeragwo uria kwagirire na yuthie wira uria kwagirire hau kianda ni andu megwitwo Kupet ni umoi ni ndimoi kuma riria wathire ri ona utika ndero ni ngwira ni ndagitari Kibisho the entire Rũcinĩ cabinet was overhauled kuma wathire ri ni kwanyitanire mwena wa arutani ni kwari gũbangwo mũgomo wa Nati na wa Kupete wa Nati ugitirio ni arimũ primary ruwa ya secondary kuma JSS guthi na iguru ri no meng'ang'ĩtie ni ndiramona ha meng'ang'ĩtie muno na makoga morimu no nginyongererwo mandaraka makeng'ang'ia muno makoga matiraroka wira makeng'ang'ia makoga mwarimu ateo na maundu maria mwarimu akoretwo agetia thirikari emahingie na maratongorire munene wao gutwo secretary general wao gutwo Akelo Misori no we haha wina microphone no we kaire thia kareherwo microphone cito ciothe amu ni ndirona ya Citizen na Inoro hau very good hindi itarari kuwa ri President William Ruto ri na munini wake Rigathi wa Gachagua ri ndiraigwa marari Nyanza haya riu hena maundu meri mara happen riu mani gwikara ngikuririkanagia mathie kuria ri ni maranjirie kumaka miena yeri tondu riri maramukirirwo ndu matareciragia riu mwena wa thirikari wa president ri uramaka muno ni uria deputy president aramukirirwo tondu mareciragia tondu ni hakoretwo na gatakati na ngucanio gatakati ka weri ri mageciria Gachagua gathie kuria ri handu hakugiririo ri ni kunyururio marakora Rigathi wa Gachagua ni national leader ogwetekirika kumaka muno ni aretekirikire ni andu acio maramwamukira na maramuhemberia ta mutongoria tigo guno ria marekite last week marekite uguo agoro ni gwa Gachagua ri haria ugikira mbica ciaku mtandao-ini ri uka crop president na kwa president ri ugikira mbica ciaku mtandao-ini ri uka crop riu ni ronetike no riu kira mamakirie ni mwamukire uria deputy president amukirwo ni andu ndirari mathabu-ini mao uguo mareciragia kana kahinda kariri deputy president kikaranga ri uhoro wake ni wathira ni ngukwira no wina kiwaru thutha wa icera riri amu hena mutongoria umwe kuma Gikuyu wina kiwaru ni undu uria Gachagua aramukirirwo gitarameruka ena kiwaru haha kiregaire haha ni kuigua wiru ni kihiu riu icera riu ungithie ngatheti ya The Standard ri riratuma ngatheti ino nayo yuge atiriri the executive is busy politicking riria kwina mathina andu aria me utongoria-ini wa bururi ri ati me busy makihura siasa ni tatu hindi ya campaign
ate bururi we na misplaced priorities niguo ritamukago dirikania gutamuka ndati daga na agikuyu kuri mundu ga priority no ni ndicirege ni priority kuri ga nkora mundu athomeire agiko athomeire nyama thumbi high school Ruturagirwa atiriri thaici njorogeri mwarimu arauga ni akogoma niguo haya igeranio ni woici ni iroka iraja next month to September haya tugerwa atiriri maundu maria youth iretagia ri ma utongoria na wathani mwega ri matie mararorwo he murimu ndiraigua ukite murimu uretwa atia mpox monkeypox riu maundu macio mothe magomeire bururi ri no president na timu yake ri no uteti mareka riu gathitio no gakiuga ati bururi uyu witu tutue kuiga priority cia maundu riu maya tutigo gicira muno na mheshimiwa Kanini Kega mubunge wa East Africa kumoko ri anyiri mheshimiwa ni aroka ni tukora maundu maya ginya gathiti rauga ati bururi uyu nduri na priorities kana ndurekirira no ritu maundu maria marahutia muingi na uteti niguo muingi tatu hindi ya campaign tukoro na mheshimiwa Kanini Kega na ni tha igiriri tugukoro na mundu itagwo wa Kamau oikene wa Kamau ni mutarani na tuko tukire maundu maingi muno megi horo wa ureri wa mbeu njithi tukumita wa Kamau niwe twina ngetagwo wa Kamau ni wega kundehera mundu cio weto tanie no ritwa riake riothe ri ni Rose Wangeshi wa Kamau niguo Rose Wangeshi wa Kamau ni tukona kaindari tha igire na nduthu tukiro horo wa ureri wa mbeu njithi ire kuratika ino ritu muingi muno makiria taru ungikorwo wina jenzi gwa kunyumba he ni haranyitana iyo ni dereti ukoro ejaga muno ikoni ureri wa mbeu njithi no mutaratara no uria no ndego ta muracenjiria maundu na kevisho aca ndira meheretio ri ni hinya uria urari naguo kogo sign executive order yes reke ndarigano ni opulence yako na dena opulence ya heirwo ni Morgan wa Bangai-ini reke ndore kana ningumihota kumikira karibu sana asante ni wega muno ni ndu wa guthina mbere guikarania ni thireke guthomere mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri ria thinacara ritwa riakwa ni Njoroge wa Githĩnjio na thutha wa andu gukua o mwaka ndaracini ya Nithi kaunti-ini ya Tharaka Nithi thirikari ya kaunti na thirikari nene itire ciatacokia ikinya ria gwaka ndaracini iyo weru andu megutiga gukwira ho munini wa president Rigathi Gachagua ari kaunti-ini ya Meru ne ugire ati wakiwa ucio ni ukuhanyukio ndumiriri-ini yake igiuka thutha wa andu 12 gukira ndaraca-ini iyo mutino-ini wa barabara uria urahanikire utuko wa gukia ira muriko wa mucokini marikto wa mohoro na ndo horo cio makiria barabara ya Embu guthie Meru igiakwo mwaka wa 1984 nirio ndaraca ya Nithi yakirwo na hindi iyo ni yahuthikaga gutari na mitino miingi tondu gutiari na ngari nyingi o uria miaka yathiaga na bururi gukura noguo ngari ciaingihire uguo hotekeku wa mitino kuhanika haha ugithie iguru ugwati munene uri uri ndaraca-ini ino ni muikuruko uri uriho na iguru rioguo iri na ithioro na haria ndaraca iri hatire gwa kurira ugwati ucio wongereirwo maruru ni matereba aria matwarithagia ngari matari na kihariro kana gutwarithia ngari itakinyaniire ikiro cia gukorwo barabara mutino wa muthia kuhanika haha wahanikire rucini rwa gukia tariki 1 mweri wa kenda na andu 12 marakua. The number of fatalities, as I've said, may confirm to be 12 of them. The combination or in total are 10 adults and 2 juveniles, 8 female and 2 male. For the people who have been evacuated from here, we have 2 survivors. One has been taken to Chogoria Mission Hospital and another one to Chuka. Ugwati wa mitino ndaraca-ini ino unenehaga ona makiria riria mutino wahanika utuku kana riria kuri na mbura nene. Thaira kwena accident yanto ni matige kuthia accident ni katakati ndo kuthwa kwena possibility ya mutino onge na tukuona we have not only escaped katu escape no twetu turathize kuringwa ni ngari ino kwa umira ngari anto magekara kando kabisa no twino rugura thitu gwita anto engete mara ngari ni ira kuma hindi ya thirikari ya Kibaki
Nĩ gũkoretwo na mũbango wa gwaka ndaraca ĩno werũ, no gũkinya rĩu gũtirĩ ikinya rĩa waki rĩanjĩrĩirio. President Ruto onake nĩeranĩire waki wayo ũndũ ũrĩa ũtarĩ wahanĩka. Mambo ya Nithi Bridge, it is true, tuliahidi. Hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2017, gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Mũthomi Njuki onake nĩeranĩire waki wa ndaraca ĩno no ndwahanĩkire. Munini wa president augĩte mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya waki wa barabara Mohamed Dagar amwĩrĩte mĩcoro ya barabara ĩno nĩ mĩrĩku. Tunataka mkumbuke hiyo design, hiyo Tharaka Nithi inaendelea kuwa watu wetu, and it's really unfortunate we lost 12 lives yesterday, people from Meru. So ikumbuke, najua zile shida zimekuwa. Tharaka Nithi tufanyie nini? Tutengenezewe ama namna gani? He has told me that the designs are almost complete. Nimemwambia siharakishwe haraka, so that we come and honor that promise to the people of Meru and save lives. Andũ matanyihĩire 158 nĩo makuĩte ndaraca-inĩ ĩno kwa ihinda rĩa mĩaka 5 mĩhĩtũku, gũkĩrigarĩria waki mwerũ wa ndaraca ĩno ũkanjia andũ matanakua makĩria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki. Nwega muno Mũriũki wa Mũchoki. Munini wa president Rigathi Gachagua nĩerĩte mũingĩ wa Kĩrĩma ndũkahahũrwo nĩ mwĩgariũrĩre wa ũteti gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩa ũronania ta Kĩrĩma kĩraikio nja ũteti-inĩ, akiuga atĩ ndekwenyenya mĩri ya Kĩrĩma. Akiaria arĩ kaunti-inĩ ya Meru, oho nĩaugĩte ndegwĩtĩkĩra rĩngĩ ũtongoria wa gĩcigo gĩkĩ kũhũthĩrwo kũmenereria atongoria kuma icigo ingĩ, akiuga atĩ nĩanyitĩte mbaru ngwatanĩro ya thirikari na mũng'ethanĩro. Ũhoro ũrĩa tũraheo nĩ Mũrikito Mohoro gĩtwo Kamau wa Mwangi. Mathaa manini thutha wa kũrĩkĩrĩria icera rĩa gĩtarũ kĩa Nyanza, munini wa president Rigathi wa Gachagua nĩacokire Kĩrĩma-inĩ akĩnyitanĩra na etĩkia kanitha wa Methodist wa Mĩkũmbũne ũrĩa ũkũngũĩire mĩaka 100 kuma wambĩrĩirio. Igongona-inĩ rĩrĩ Gachagua akĩoneka kũrarakwo nĩ mĩario ya amwe ya atongoria kuma gĩtarũ kĩa gatagatĩ, arĩa arauga rĩu matwarĩte mbara cia ũtongoria irĩ gĩtarũ-inĩ kĩa gatagatĩ kĩng'ang'a-inĩ hatarĩ kũrora maumĩrĩra marĩa mangiumana na mĩario yao. I want to ask our young leaders to be measured when they speak about their community wakiwa nje kwa wageni. Hata kama iko shida nyumbani, hiyo ni mambo ya kupeleka nje. Hata kama mamako hako na macho moja na umeenda ugenini umepata msichana mrembo, you don't go to talk ill of your mother to please the mother of the girl you want to marry. Mĩario yake ĩgĩũka thutha wa mũmbunge wa Kikuyu Kimani wa Icũng'wa kuoneka kũriũkia mbara iria irarĩ ho cia ũtongoria wa Kĩrĩma gatagatĩ gake na Gachagua, mĩario ĩrĩa acokerete mũthĩ wa Kiumia arĩ kaunti-inĩ ya Bungoma kũrĩa ekumagarĩtie President William Ruto. Usikubali kiongozi yeyote wakati wewe unaongea mambo ya umoja wananchi wa Kenya, mwingine aongee mambo ya kutenganisha wananchi wa Kenya. Usikubali. Na usikubali kuuziwa uoga ya kuwa kuna kiongozi mwenye anaweza mobilize eneo moja ama nyingine ataitenge na Wakenya wengine. Please be like other communities. I've never heard watu ya huko Luo wakitukana Raila. Not a single one. Sijasikia Mkale hata moja akitukana William Ruto. Sijasikia Mkamba hata moja akitukana Kalonzo. Hapa kwetu tu ndio watu wanadanganywa kutukana kiongozi wao. No rĩtie mũingĩ wa Kĩrĩma ndũkainainio nĩ mwĩgariũrĩre wa ũteti bũrũri-inĩ amu ndũrahutio na hanini mũthingi na ũrũmwe wa Kĩrĩma. Na uzuri watu wale ambaye wanakuwa wanasaliti jamii, in a population of 13 million they are less than 10. So just ignore, but raia ni wazuri. And going forward, I want to assure you, as long as we are united as a region, we are in good space. Munini wa president ihinda-inĩ o rĩu nĩaugĩte gĩcigo gĩkĩ gĩtikũhũthĩka rĩngĩ gũkĩrĩra na kwagĩra kĩene atongoria kuma icigo ingĩ cia bũrũri. Never again shall this community of ours ya Mount Kenya itachukia mtu yeyote ama kuwa na shida na mtu yeyote katika Jamhuri ya Kenya. Sisi yetu ni kutafuta marafiki na kutendea mema wale watatutendea
na kuelewana na wale tutaelewa, lakini kuchukia mtu, kupiga mtu, hiyo maneno tumeerefuka. Handu-ini ha Inooro TV, Njeta Kamau wa Mwangi. Nega muno Kamau wa Mwangi ndio ripoti iyo yako, na nigwenda twamba tukirie tugicokereria bikumenyithia ciige nake president na icera riake kuria mwena wa Bungoma, na tukumenyithia kurari twikiria reke ni tugucokereria thutha kende gatari kuraya. Nwega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithio. President William Ruto ni agathiririe itua riake ria kumba thirikari ya urumwe, akiuga ati ni guteithiriria bururi kwihanda ringi na utungata kuri muingi ukinyanire na njira ria igwete. Agitongoria aria mamugathiririe ni mamuritie ndakahe kanya uteti wa kugayania nduriri na kuga ndakenderio guoya thabari-ini yake hari kuithania bururi uyu witu wa Kenya. Julius Kennedy wa munene mwarito mohoro ari no horo cio makiria. Agikidra ndumiriri ya kuretwo akihunjia rira ratwikania icigo-ini itiganite bururi-ini, President William Ruto ni ateteire itua riake ria kumba thirikari ya urumwe, akiuga ni yanjitie guciara matunda no iguciara matunda makiria maria makuguna bururi. Almost a miracle that the people who were on extreme sides a few months ago, today we are speaking as though we are very long time brothers and sisters and friends. And I want to promise Kenyans that I will go out of my way. I will do whatever it takes to make sure that this country is united and that no part of Kenya is left behind as we march into the future as a people. Icirani riake kaunti-ini ya Bungoma, President Oletia Runake aria maratetia matua make kuhorera amukeki ya bururi-ini nene kuhunia andu othe mwaho wa atongoria aria mamumagaritie makimuria ndagetikire kwenderio guoya gikinyariria urumwe uyu na ati gutiri ubatie kugayania andu mithingi-ini ya kinduriri. Mheshimiwa Rais, nataka nikuambie leo tukiwa hapa Bungoma, usikubali kiongozi yeyote wakati wewe unaongea mambo ya umoja wananchi wa Kenya, mwingine aongee mambo ya kutenganisha wananchi wa Kenya. Usikubali. Na usikubali kuuziwa uoga ya kuwa kuna kiongozi mwenye anaweza mobilize eneo moja ama nyingine ataitenge na Wakenya wengine. Thutha wa kuganira Bungoma, President erekirie mihango yake wira bururi-ini wa China iri thabari yake iri kuma Gen Z matetia thabari ciake nja wa bururi. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Julius Kareithi wa munene. Nwega muno Julius Kareithi wa munene ni undu wa ripoti iyo yaku, na ripoti yaku niyo yatutirira mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri iria thinacara guo ni kuwa mohoro magikomonkera na cihanda thaa ithano hindi ya tafarira ya uge waku o haria hothe uri karibu sana thini wa tafarira no joka wagi the good days good morning na nituranitwo muno Jeanette Gatahini thengio muno na ukirathimwo na mundu gwitwo Dr. Gitau Isaac we haria urajira kugeithiria Pauline Njoroge wa Makiri Home Care na Kenjeri Mushebera jira ira kama welcome Charles wa Sabasaba geithie kano geithie jecio the yakuria kundu gwitwo Sabasaba na Keno iyo ni jene ngome yaku na makiria matura makahumbu mundu gwitwo Mary Norman geithika muno urajira wena geithie nyingi muno kuma kuri tagwo girigiri kuria Elementaita Ward ni kuri nie na Kamau na gakena muno urajira murathitire kuria kuri tagwo Eburu muthenya wa Saturday hindi ya event ya shosho wanyu akirengerwo kiande na weekend nari andu kurengerwo kiande ni gukwira turari kajira familia munya kana njora yothe ni maratumire ngeithi Chief Mother na representative of ya Honorable Mother Wangari akuria Elementaita Ward ni maratumire ndomiriri no rigati acio meroragira Inooro cirigithika muno mundu gwitwo Mary Norman. Jim Gatimo onato official kuma kule Mwea geithika muno na ke mundu gia kanjira ira kama welcome back yani kama arari ararire mananathi na ndagikureherwo na rimwe uniriga mununga aya mununga hakanjira Renswa Kutus kire kiramukenia ni tondu muthenya wa ira timu ya Manchester United ni rathakaga na timu gwitwo Liverpool na
Liverpool irahota Manchester United na bao 3 kwa notiri mundu gutwa Lawrence wa Kutus akenete muno weke na gahinda ndugata cia ngai hinyirikiire onaye wanyu no urikio kwerekeire mundu gutwa Suzi muheciga itheka muno Mwangi wa Komu John Magi mundu gutwa Mother Shemil na Susu watu anageithika inyu mwandika hara kugerera Facebook page ya Njoroge wagirejire ke joy daika cigire cia tigara negere Kamau nigetha nake ahutie andu maigana ochoke thigariti thengio muno na ngamukira ngeithi icio nacio manjira karibu sana ngamera thengio ndi mundu mukenu ndacoka wira mananathi Njoroge mariagirwo mugunda koguo gutire kuma na mananathi mugunda uguo riri urithie gatundu ri ukandirikania nguonania na riri na muthuri ucio gwitwa Wanjakoya muteti na gathito na Njoroge wa makorofia na Kimani wa Gacihiri afange maundu ma protocol nigetha ona Nes wa press akorwo hau riu ndo ni ukaria mananathi wega no cere itura riu wega na ndukoima uguo aikoni ndathi gatundu no thikakoraigite kundu kwiritwa Fani he handu to Nyamang'ara no he handu hagetwa Fanguro ni kundu to Fanguro no kuigua no na riu hau Kang'o ndugatonye na mukurwa-ini uthiite urathi na mitero utanakinya haria Mang'u he gatura getagwo Fanguro andu Fanguro geithikai na ni ndirakoririe andu akenu na andu matwendete muno thengio ni undu wa wendo ucio mwendete Inoro TV naguo ni ndirahotirwo ni wendo wanyu guothe ona kuria twari Gatanga ni kurikana twari Gatanga mathiko ni turari kuria Kandara kuri twagura guoya kuria Guario ya Karanja wa Ndung'u kurigerera ni kira makirie na turamenya andu betagwo makuogo kuogos no kuogos na ndiracoka ndiramakaniriri uguo rege gati uthondeke Ngogoyo fraternity ya Gatangari iri koragwo ihana riri Bretton Woods Institute oh yes ni mariko bagira Ngogoyo ile jebe urari horo munene we anoxivira ri ngidake urie nginya mundu gwanya ndeithie guoya ni mutaramu Kamau wa makorofia no ndakora undu ucio wothe ni uhoro wa networking kumenyana na andu na kunyitanira undu uria nduiraga njugaga haha your network is your net worth niguo nderirwo ni Maina Purana kinya wini wa Bidco ni ndarorire ndo cio ndamaroraga ngarigwo ukarigwo atiriri ibũrũri ũyũ ri wikaire atia no ni hema ona Karanja wa Meki tondu kona hau kagondo-ini wa itu kana hau guo ri akimakire muremu no ndu tocio metagwo makuogo ma Thika Nox team Thika family Amika Sacco Smartcon Silmat Feeds na Gatanga yothe na Thika mari Kandara no ni kinya Martin wa raw material ndamuonire na John wa raw material na ona Rose wa Embassy na riri na Wairimu wa Silmat yona fita wa Chania Feeds fita wa riri Thika Feeds irafu ici kirafu gike ko Keru fita naona kirafu giko haria Thika Road na kigiko ha Kianda Icon Quiver fita ndio ria mego Quiver no ni mirau ni ndamakire uri ari na muti muigo wa makorofia etakatia wa makorofia mutaramu muigo acicenjagia na mieri 3 twagurire guo ino ni migunda Kandara gukomera rami ku nikuo broti maguta thukuru cio agithunguri primary no ni naguo ihurite miti nona mugunda gukomera rami guthakara atiriri farafara ya kuma ya Kabatire ugithina withira ukambirira hau githunguri agodira hetio gukora kiria kundu gwitagwo kagondo-ini ukore kariti kana kariti ukore kariwa ucoke uthie handu hetagwo riri hariu haria hamakirie ni haria hetagwo Karuhiu ndigua hatitagwo Karuhiu ni kwagira ni maundu mana kirwo alafu ndori town ya Kabati nayo ni nene ndire ndaingira na wa Muthoni ndonyagia hangi hau uguo kumbe te town mwena uyu nene uguo ndo Kabati kana ni hega alafu kuguo there governor rogama kaindikiri kindu Gavana rogama mundu erutha ndakoke garora munko gakora guti
Gavana rogama. Regi muno chuma ya zamani mheshimiwa na Gerardo Mugaithagia. Riria ugathie Nyahururu ukanywa ucuru utari cukari. Ndugaithagia chuma ya zamani mheshimiwa Irene Washuka. Nigo musharia. Ngithi ukagua miradi mwena ucio wa Nyahururu ri. Tutaongea na yeye. Kenyumo wagicukuma nawe thengio muno ndakuona. Asante kwa kunikaribisha na Dr. Paul Kifisho message ya domira haha. Igenda kumithoma tondu ndaigua kwina mugaruruku murekire rucine. Ati ni ora appointire Kifisho gukorwo CS wa finance rucine. Professor Paul Kifisho PhD QBE HSC nora muhira wa finance rucine. Kifisho haya nora heire Dr. Kamau Aranet CS wa agriculture rucine. Very good. Nora heire mwalimu Mushwe CS wa SME and cooperatives rucine. Nora heire Derito Ihura foreign affairs rucine. Yani pending approval. Pending approval. Michael Jega nora muhira wira wa CS foreign affairs. Na spiritual affairs orahe Mr 50 plus kihoro. Cio ona ne ndegwa ginya turamuongerera riri some other responsibilities no rikoragwo ginya ngogoyo. Ndaigwa ati Attorney General wa rucine ne wakirinde Gwanjiru. Hena department petition itoko diri naguo. Riu appointment icio ciothe ni null. Jorogene wageithio ni Mose wa Kaigai ajira riria wathie rutho nawe next week ri ukagerera kuu Gatundu ni ukanengerwo njogoo na miera 10 na uke njogoo miera 10 na uke kuri kwa muthimita kwa Mose wa Kaigai. Mose wa Kaigai tajira hake heta gwatia nigetha ngagerera ho wakinya Mangu ndwe Mangu harehe bara nyingi yo metafara ikuhingisha bara nyingi no he guthi mutuma he gucoka na ngoigwa he guthie mitero na he guthie na mutitu bara nyingi ta kiria uguo kaundu kehota ruhonge riu wi hau ri iyo ni bedroom hau Mangu ya Mose Kaigai na hatihitũkagwo urugame hau mukonanira hau na nigogera mwene yo tumuramure na nwagethire Charles Wangondu ari kuria US Charles Wangondu we America geithaniria America yothe kutu na andu ingi muno matwirораgira mere twi mweri wa kenda Kenya niguo mweri wa kenda twi August twi September mutiahire kindu kia birthday utakire guku no kwigwa ndaigura happy birthday utakire guku ndwari guku riu ucio ni ndu tuga ni muhituke ni mahinda mweri waku mweri wa sawa ni muhituke ni mahinda sawa haya atikire galeti ya this ni mugakoro na birthday na ni birthday cianyu ndimuheaga o mwaka ngiri no ni na fote kido ka hefote kido yes no na deri to githeda akinya 56 ngamuhe 56,000 Benjamin Wangari githeda 62 ngamune 62,000 o mwaka no nie yakwa muga ne hituka ni mahinda pole ni twahora riu ri ha hena gathina mundu gwitwo Jimmy Wanjigi ni muhuri biacara wega tuna no mutetie na mundu gwitwo Okoiti Okia omutata ni senator wa kuria kurita wa Busia to Daily Nation front page ni amwe makoretwo makira World Bank na IMF murahe thirikari ya Kenya mbeca na muramahe kihorera kugo na mathire mamwe maraiga ginya ni marihite tarugo maraigire mararihire 1 trillion interest on loan ri nitukwenda kumenya mbeca cihana atia kandi ciama tani tuthie page 2 tondu Auditor General ni ekete uthuthuria wake na hetu thendi tumwe araga nona tukiagaga ri mundu gwitwo World Bank na IMF maraiga atiriri gitũ nĩraga mbia ũrĩa kwagĩrĩire nĩtwamba tuka review kana bũrũri ũcio nĩ ũhotaga kuoya mbeca ũrĩa kwagĩrĩire kana nĩ wĩna ũhoti wa kũheo mbeca icio ningĩ IMF marauga tũtananeana mbeca gwĩ thirikari ya Kenya nĩ tũroraga project na tũgeterera kĩndũ gĩtagwo cabinet approval ũguo cabinet yanyu thirikari yanyu niyo etwiraga twetiari riu tunei mbeca na tutingimunengera mbia tungiona mutindisavite kuneo mbia kana mutinginya no hotu wa kuriha
mundu gwitwo Jimmy Wanjigi na ndagire namba ciake ni ndimwito haha na Senator Okia Okoiti Omtata marugwa ni turihite mathire tugakiria na ciringi tirilioni 1 uria rairu utiguo uria ate baciria tuetere ni turi kogo Kenya ndire ni twarikirie thire na tukiukiria arairu gotiguo World Bank marugwa atiriri he kindu gitagwo last mile electricity connectivity uyu ni uhoro wa thitima Njoroge wa Githinji eniwe thaici thitima Kenya itambite na 75%. na nä kä ndå kä ega na kwanja yatamba wega ä no last mile yathie hä ndä ya Uhuru na mä ciä mä ingä nä yagä ra thitima nä mä ciä mä ingä må no Kamau nä ndiga nä gwä kä two å rä a kwagä kana gå tiä kä two but nä mä ciä mä ingä yagä thitima na last mile makiria ma mä ciä milioni 4 na 600,000 ina thitima uguo nä kuga makiria ma andå milioni 18 Kenya matarä na thitima rĩu nĩ magĩte thitima project ino tũkerwo atĩrĩrĩ atĩ nĩ agĩire na mathĩna tondũ nĩ kwarĩ na kĩndũ kĩretwo delay gũkĩgĩa na supply of faulty equipment that caused blackouts. Tarua ngone imwe cia iria ciaheirwo ngone mita iria ciaheirwo imwe ciarĩ thũku kana ciarĩ njega na itikinyanĩirie ikĩro. Auditor General Nancy Gathũngũ na wabici yake makiuga nĩ megwĩka ũthuthuria wa mĩciĩ yothe ĩkĩrĩtwo thitima magĩkora atĩrĩrĩ rĩu haha nĩ hoye gũkũhahũra kidogo nĩ makorire the initiative experienced unreliable power supply. Wakorwo atĩ nĩ mwekererwo thitima nĩ mane yatambio no thitima ĩyo ndĩrakinya yani gũtirĩ na thitima thaa ciothe mwaki gũtarĩ due to faulty meters and blackouts due to transformer breakdowns. Okay ũguo equipment itakinyanĩirie agacoka akahithũria atĩrĩrĩ tondũ World Bank nĩ ĩretetera ĩgakiuga ithuĩ twĩkaga ũndũ ũrĩa tũiguithanĩirie na thirikari ya Kenya atĩ nĩ makorire mĩciĩ ĩmwe ĩtarĩ andũ no ĩ thitima nĩ makorire kundu gwitwo tuthono twina thitima yani taru mundu agakorwo ni mugunda wake agurite na nduhuthiragwo agaka kanyamu karegeta kanyamata kare ka washmanie kana koro thitima ikagoithio hau. So ni marakorire Kenya Power installed meters and service cables to non-existent households kundu gutaikaragwo na gutabatie thitima no ni gwekirirwo na tondu gwekirwo nyingĩ ndio anga mundu akirehagwo na uria rekira uria gwekirwo nyingĩ toguo mona kanya ga kuria bia uguo mutikahure World Bank na mutikahure IMF mekaga uria merwo ni thirikari ya bururi uria urabatara maendeleo no urabatara mbeca tondu kiria kina thina ri World Bank ikaga uguo kama uwe no nginya mutaririe murekira mĩciĩ igana niyo megutarirwo mĩciĩ mekiro no ruga nigetha mahote kuona bia ri mekiraga nginya mĩciĩ taraikarwo riu rikiragwa thina uria wi munene wa thirikari kirugitwo wastage in government ona nginya kiria ikirite stringent tondu menye IMF na World Bank ri ni cikiraga strictly because very strict basic ya goro uguo neguo aya ni tuthie karatathi namba 6 ungejitikĩria ni ho nguthie page 6 eni ndirakoretwo ndathie rutha kana ndari o wira riri Raila Odinga oiga ati Uhuru wa Kenyatta ni amuhurire thimu akimwira eke na ihenya maranirie na President William Ruto nigetha bururi utige guthingitha wakoretwo wikuanga atwari icio riu ri Raila githe ndaugire uguo kuria Siaya ati ni maria na former President Uhuru Kenyatta uria ni chairman wa Azimio na Uhuru amwira atia atiriri he hurira Ruto ti kwega hurira Ruto ti kwega riu kuratuika ndeto icio ni cia maheni na Raila ni arerwo ni Kalonzo anga ni marahitanirie leave Uhuru out of your deal with Ruto. Ni Kalonzo raria eni Kalonzo agiukite no shamba mwingi muno na araugire riu niwe mutongoria wa opposition arerire Raila tiga gutinda ukigwetaga Uhuru na maundu maku na Ruto tiga gutire thimu wahurirwo ni Uhuru ati ukarie na Ruto bigega ciaku cioteti ugicikuwa tiga gwikira Uhuru wa Kenyatta hau ni Kalonzo tini Njoroge riu andu arĩa mekwenje kuhura Kalonzo araiga atiriri ati Uhuru no chairman wa Azimio Council na ni macamanagia ona matagutire makira muingi na akaiga atiriri ithuĩ twi mwena uria a Kenya aringi mari we Raila tutigithie uguo na njira ngwe Kalonzo ni arahuthia mĩario ya Raila ya ati ngwatanĩro yake na President William Ruto nĩ hĩtũkie nĩ Uhuru wa Kenyatta mwario wa ndeto cia Uhuru wa Kenyatta Kanzedena orio nĩ ngathĩti ĩno kana ũhoro ũcio nĩ wama araugire no comment mundu agikura no comment akwira atia
hana maoni togo gekiuga no comment ai kogo wera comment niwe wajia kuonekanga ai koine ndeto matiraciaria ri we uraciaria ri haya yangikorwo ni ma ene ndeto ni mahurirwo thimu haya niki kingituma Raila auge Uhuru ni amurire akaruta ira na Ruto yangikorwo niguo Kalonzo raiga amenyeire ku haya Kalonzo araturwo niki angikorwo ni ma Raila ni aheirwo rutha ni Uhuru tondu Uhuru niwe chairman wa Azimio Council arute wira na President Ruto thina wa Kalonzo niki we Kalonzo darakena we nigo ndirori atiriri niki kingikorwo kuringana meciria maku ke murakaritie no koja ginya tigo gu Kalonzo na dararakarira Raila arakarira ginya andu aria a ODM maramukiria Ruto na Gachagua na njira nene muno kuria mwena wa Githumo arendaga maugirwo mbu haigwe. He slammed ODM politicians for being swayed by Dr. Ruto's charm offensive during his recent tour of Nyanza region. Ni arahurire ateti ya ODM aria riu mahana ta maguritwo kana matahitwo ni President Ruto ni uria President and Deputy President maramukirirwo riu gike niki waru kingi ki mundu araigua uria maramukirirwo na nduhio na gikeno kinene muno kuria Nyanza. Kalonzo ti mukenu ni uhoro ucio Kamauda ni njira mundu atiriri taruko mundu wathurire William Ruto itiguo na gikwira ni kihoto giake kwi mundu wathurire Raila Odinga na gikwira ni kihoto giake ndiru matiracamanirie we wahuraga aria mathura Ruto we wahuraga aria mathura Raila ri weha tani tuthi page 7 wone Raila he undu umwe wake wangenia Deputy President Rigathi wa Gachagua aramukirirwo ta mutongoria njamba kuria Nyanza na aretekirika ni andu aluo Nyanza kiumia kigima kiria marari kuo ndeto ici ndiracirораgira ndi handu niki giatuma Rigathi wa Gachagua mutongoria uronekaga akihurwo thaici arirukite kuriruka ni tondu aretwo kindu kiretwo aretwo master of comebacks tondu kuratuika atiriri Gachagua akiingira ni arumagio muno wa mbere ndoi kwihumba mara ngandoi gwikatia ngandoi gwikatia agitoria kau nikuracoka kuratuika ni arenda kuhagurwo na riu atuika ginya ne kuhagurwo ri agia na kindu getwo comeback nene muno ginya irerwa atiriri imaketi andu korathaka andu matiretekia ati u ni Rigathi wa Gachagua kuma Kangogoyo tondu kuratuika atiriri even when critics are stepping up to put him down we no gwikatia no gucoka aracoka no kwiyunura areyunura no kugacirara no kwendwa arendu athiite muno riu rigi kiria giatuma Raila muone Rigathi wa Gachagua mukirwo na gitio kinene oguo ri kuringana na Governor George Natembeya tondu kwaria mari maramukirirwo wega muno gitumi kimwe ni tondu Mr Odinga ni gwenda utaurire maitu Mr Odinga will never sponsor a bad reception for anyone carrying the tag of authority. Ati Raila Odinga ndari hindi akera andu kai mugiririe kana munyirurie mundu wothe we utongoria-ini kana ne mutongoria arenda kana atarenda ndagathi go sponsor goons ciuke ciuge umuthi kama uoka haria agitua kwaria mumugiririe. Raila ni atite maguta na Raila ni atite kirauni ni aramenya Rigathi wa Gachagua na maguta motongoria Rigathi wa Gachagua kirauni gigithithi Raila ndage sponsor mundu ahurwo mundu wina authority huko gwitu nikuo turitete he undu turahura mundu wina authority na kumuruma nona he undu Gachagua ekite andu ingi matekaga Gachagua ngemenya ni ahitia ri ni aheraga icio toheo ni MP wa kuria Maragwa Mire wa Maua na kuhera kuria aherire ri ni kumwikitie mbere muno no ngihitia Kamau ungihitia ri tera andu pole one ungihitia wiri andu pole ri andu ni makuohagira no riu he mundu mwe guku gikuyu-ini wina kiwaru utarakena. The source accused National Assembly Leader of Majority Kimani Ichung'wah of trying to steal the thunder from the DP. Tondu ria Gachagua mukirwo na ndohio na gikeno kinene muno tondu gwatuikaga atiriri gwatuika Gachagua ri ni wa mlima riu ndi maroni to wa mlima peke yake etiguo ni woni ria mukirio ginya ukavine ria aramukirio kuria Nyanza agithi Mombatha ria mukagirwo riu kwe mundu wina kiwaru riu ri kodatika mundu wina kiwaru tondu araiga to trying to steal the thunder from the deputy that tondu riri that is how on day 3 of the Luo Nyanza visit Mr Ichung'wah
began attacks against the DP by portraying him as a disgruntled crybaby who, even after Mount Kenya had been given 8 cabinet slots, was still blackmailing the president for more benefits. Ati Rigathi wa Gachagua ni tondu wa gweteria andu o indo ni tondu wa gweteria andu o mawira niguo icio aroiga tondu wa kuga cabinet slots inyanya itiganite Mount Kenya maheo ingi gwetia ingi ciongongererwo tondu ni undu wa Rigathi wa Gachagua kuga ma directors na mawira ma thirikari maheo andu a Mount Kenya tondu ni maheire thirikari no kura nyingi. Rigathi ni muru, Raila riri aretiria andu ake, Raila ni mwega, no kuringana na icungwa Rigathi wa Gachagua ageteria andu o mawira, agethie kurehera andu o indo aria mathurire thirikari ino. Rigathi ni athuka, nikio Rigathi arendwo ni andu no do nginya miario teno rahurwo nayo tondu arugamaga na manake oto na gutetera andu wao. It was highly anticipated that Mr. Gachagua would get negative reception, especially in Luo Nyanza, but it was not the case. Kwina andu maretereire marari kuria ngiriri faine na ngengiri-ini metereire Rigathi wa Gachagua ugirwo bu handu habu araugeirwo gemi na andu marakena muno. Former Bahati MP Kimani Gojiri said Mr. Gachagua is not a pushover, and it is no wonder that he was appointed the deputy president. Ti mundu wa guthakwo nake oro uguo. Gachagua ti dideko. Haya igwe tathikiriria he mundu ngiretwo Gaspar Odhiambo ni mutaramu wa maundu megi uhoro wa riri wa maundu megi muthathauri wa maundu ma kiuteti. Odhiambo aroiga atia? This man was first rated poorly. Mukiamba mukimwaga mukihura mukimwagira kiene. But lately he has continued to present himself as a master of comebacks when his critics step up their game in bid to keep him down. No ikuhene ona netie ne jaba comeback itoko mehitatea kweyonura wewe kweyonura ni nona nyokoria nuraga kiundu kira kihera kana already kane hugo kane rwege ruthia handu rukemunya njoya iria njoru rukauma rweru Gachagua ni aguthukire no ari kana hindi ari kuria kirema kihoya agithia kemunya njoya njoru agiuka na arendwa bururi mugima tiga guku kwanyu muramuhura ni undu wa kumwitiria indo andu ndirona bata wa kuhura riri atongoria anyu goko Mount Kenya ni mahitia manene muno twagirwo ko twina urumwe na twethutha ni waigua Raila cannot sponsor violence kana udomoru against mundu carrying the tag of authority. Anyway Njoroge na ni rateterwo ni mundu gwitwo riri ni ramba guteterwo ni mundu gwitwo George Natembea araiga atiriri Mr. Gachagua is a national leader as per definition of the constitution. Yes. He needs to be spared the tirades thrown his way every now and then by his fellow colleagues in government. Raila angemenya wina maguta ni aguteyaga. Noguo ni gwekete na nikironi ya mamukirwo kuria na njere. Tono eguteya kirauni. Ugiaga guteya Rigathi wa Gachagua ri. Ugiaga kurugama nake ri. Ndukire mwendia wa ruriri. Haya. Urashirega muno Kamau. Eni. Thaici ikamagwere ai njuku tuthie page tag of authority page 8 ndukanarume maguta na ndukanarume kiria wendaga gutuika one ikono wendaga gutuika mutongoria tuge you want to become the president kono wendaga gutuika kina tia konyeroria. Yes taru ungithie handu ukore gukungania niwe wi iguru tia maguta mau taru go ndari Gatundu North no ndiramenya no wi iguru tia maguta mariku tondu cio niwe muingi urenda muingi urenda Gachagua mutie otherwise andora maramuhura rune roe. Haya page 8 page 8 ri Kupeti no irathi na mbere na guga ni guthi na mbere na mugomo na makiria mugomo uria na Kupeti ni andora makoragwo ari Apples primary ni ta kubaru JSS guthi iguru nginya ru githomo kia iguru Kewota me haha Kewota ni tofauti niki moiga aya riu maraiga atiriri maraiga TSC ni regete kwaraniria nao beutigira ni makinyira ihoto ciao. Haya na maraiga to kuongerwo mushahara tu it's more than unions. The strike is more than just about the salary increment that the state has promised to pay. Marauga ati muciari wothe ogutuma mwana cukuru ni hakumwande at your own risk. Ona ni turonete ni marathi makarutura arimu aria ni marenda kurutura arimu aria marathomithia ni kuri amwe me thukuru ti arimu othe agomu hau gakona iniri guy our struggle is not for mere 1,050 shillings increment. Marauga gira mushara wa ngiri na 50 hau gakona inene mutino kuria Tharaka Nithi niguo niguo
kuratuika atiriri ni kurakwire andu aingi muno ndaraca ino ya Nithi ikoragwo ikuria Tharaka Nithi na marari na ngari irakuite andu 10 njũrie rĩ na niĩ nĩ ngũririkana rĩ ithe ndiaiguire hĩndĩ ya campaigns kũhĩtũka ndaraca ĩno nĩ ĩgwakwo. It is now 2 years. Karĩ kĩ gwaka ndaraca ĩno karĩ kĩ? Ndaraca ĩno niĩ ndaiguire kwĩrwo hĩndĩ ya campaign atĩ ndaraca ya Nithi nĩ ĩgwakwo. Ndaraca ĩno rĩ handũ hati hega nĩ hakuĩte andũ mũno andũ aitũ marĩ gũthira rĩu aya marakuire makiuma ku maraima kũrĩa mitandao-inĩ kũreragwo atĩ nĩ andũ akuma kũndũ marathiĩte tarĩ kũhoya kĩrathimo no atumia airĩtu na airĩtu marathi kũhoya kĩrathimo rĩu marathiĩte kuo ũmwe Meru rĩu makĩinũka rĩ marakuire andũ 10 na ciana 2 mũtino mũru mũno pole sana gwĩ family kuratika ngari ĩyo rĩ kariga atirĩrĩ ũmwe ũrĩa ũronire ũrĩa kũrathiaga rĩ oini mũno andũ aya mararĩrĩrĩ they were a part of a convoy carrying a group of friends who were in Meru for a parental blessing ceremony marĩte kũhoera ũmwe wao kĩrathimo rĩu mathiĩ kũu makĩinũka rĩ they were heading back to Kajiado koguo maraimĩte Kajiado magĩcoka kwao Kajiado maracemania when we reached the steep descent harĩa mũikũrũko ũcio wa Nithi I saw the vehicle in front of us veering off the road. Mani ngari yora barabara irathi iragutha baria ni hari bara kibari kigaranĩtie bara icio cierĩ and collided with an oncoming pickup truck. There were 10 adults and 2 children in the vehicle. Hari twana twĩrĩ na niko kurero 12 die. Haya hau page 9 na njĩra nguhĩ he gĩtonga kĩmwe kũrĩa Mombasa gĩtikiranagio hacu Mombasa Cement nĩ arĩga gũkua arathikirwo mathiko mahũthũ nĩ gũcinwo macinagwo nĩ mũhĩndĩ ũhĩndĩ nĩ gũcinwo cinagwo na ararĩ multi-billionaire na nĩ araheaga andũ irio andũ maroka magacokanĩrio handũ makaheo gĩa kũrĩa o mwaka Mombasa Cement arahũthĩra bilioni 3 kũhe andũ irio 3 billion na ndareganaga ndaratindaga hau na mbica aca na ndaraheaga ateti mbeca no ũngĩrathire hake wabici ũmũkaĩre nĩ ũkumanagia kũrĩa na nĩ araugĩte atĩrĩrĩ mũratawe wa hakuhĩ gwĩtwo Pateli rĩ araiga hacu kana andũ mamwe Mombasa Cement araigĩte he wanted to be laid to rest as humbly as he lived with those he supported walking beside him. Akenya maramumĩte no nĩ Akenya maramugĩrĩirie andũ arĩa ahũthũ matarĩ na ũritũ wa kĩmũhuko makorwo nĩo aingĩ mathiko-inĩ make amu nĩo arateithagia ararĩ gĩtonga kĩnene mũno tycoons simplicity in life and death. Rĩu no eke maũndũ marĩa ingĩrirĩria gwĩka nona ingĩhetithio gwĩka ũndũ ta ũyũ no njigue wega mũno nona taiguara simplicity in life and in death. In fact tarĩu ũreciria mũndũ ena mbia cigana ndwaigua mwaka arahũthĩra bilioni 3 kũhe andũ nĩ waigua na ndaraikara mũtũũro wa goro ona nyũmba yake harĩa Nyari rĩ it's just a humble house gũtirĩ opulence gwake no ngena kũringana ũndũire wa ũhĩndĩ rĩ ngena ũgĩkĩrio mahũa nĩ sign ya kuonania wĩ mũndũ mũtĩe kũ rĩu nĩ arahurũkire nĩ arakuire family yao ĩrerwo atĩrĩrĩ ĩthi na mbere na wega ũcio wake gũkũ Kenya tũtũ na mũndũ agĩkua no araikarĩirio gĩtĩ mũkonaga irona ikarĩirio gĩtĩ no araikarĩrio gĩtĩ agĩthiĩ gwĩka kĩndũ gĩtwo cremation kana gũthiĩ gũcinwo no wĩciria muoyo no nĩ ahurũkĩte tũthiĩ page 16 nĩ ũndũ wa mathaa page 16 inapeleka mimi Kiambu kwenu na ndona mbica ya gavana wa Kiambu gwĩtwo Kĩmani wa Matangi na maabitha akuma rũhonge rwa waki wa mabarabara rwa Kenha Njoroge mibango ĩrĩa wa Matangi nayo ĩngĩthiĩ wega Thika Town nĩ gũtuĩka city ya mbere Mount Kenya region Thika Town nĩ gũcenjia mũno wa mbere nĩ kũrakwo duo ya kilomita 20 kuma Gatito nginya Kĩrĩma-Mbogo andũ nĩ mekũmenya Kĩrĩma-Mbogo nginya Gatito barabara gũtuĩka barabara igĩrĩ tũkaga tũkerohania ndia mĩgũnda atĩ barabara nĩ rekwo rekwo duoling rĩu ũyũ nĩ ũhoro wa ma etererai muone barabara ĩyo nĩ rekwo duo haya barabara ĩno ya Thika Keno nĩ kwararamio nĩ rongerwo rĩni nĩ kuongerwo rĩni mwena ũrĩa ongerwo bara ĩmwe na mwena ũrĩa nĩgetha andũ makiuma Thika matikanogage kana makĩingĩra Thika nĩ wona ũrĩa tũtũire twĩragwo nĩ andũ a mĩgũnda tũigĩrĩre tũkahũthia rĩu eterera wone Keno
Thika Keno yongererwo reni icoke tume gatito tuthie nginya Kirimambogo tweduo. Henya mwingi rathondekwo ya bata muno andu na mathiaga barabara ya kuma Blue Post guthie Gatanga guko tutiage kuonete turagite Gatanga muthenya ungi last week but one mamu wage kamae haya kwa na mamu wa bounce riu barabara ya ni ya kilomita 13 kuma Gatanga nginya Blue Post ni guthondekerwo nginya kiru kiretwo new interchange how Blue Post. Haya, within Thika town, the 4.4 kilometer Haile Selassie Upper Highway, Upper Road, Roundabout, General Cargo Road will be dualed. So will Magoko Kenyatta Avenue Road and Kenyatta Highway through East Africa Paper Mills. Thika ne acenjia. Barabara ingi guthondekwo ni barabara ya kuma haria zero gravity. Akoni mwe haria zero gravity distillery. Igwikirwo bara ituike ya duo. Ithie nginya handu etagwo Thika bypass junction. Ithio guo nginya junction ya Makongo haria Makongeni police station Makongo. Thika ciko igire we Thika West na Thika East. Thika West ire ni Thika town iri yo yenyewe. Thika East ire ni Gorifa na Gatuanyaga. Iria kuratuka ni poorly developed. No ri Thika town wona ya tueka city kuri itagirirwo 1 billion no gukwamba kunegerwo 10 billion. Eroga. Nekio ni dona nona Thika kuramba gutumwo billion 10 Thika ika ira yo bia nyingi ukira Nyandarua rureke ngigikuire nona tukora tukira andu rukure mundu ekwenda gwiciria horo waku ri ni ukuregwa gugitwo Garissa na Machakos na Kitui nona kukuigwa gukira hingo kana kukuretwo matu na ku akithia kona ku barabara ici ni guthondekwo irathondekwo. Haya kaundu kangi turero twiciria haha ri ni horo wigie manufacturing, agro processing na technology. Ugenda kuthondeka kindu taruge korona ka machine taruge aria na kandereto wa Mbogo kana madam ule tawo Milka muthio na ke China wigurire ka machine ukawige ku Thika wandike andu one wike kindu kiretwo agro processing wike manufacturing mucoke mwigire thini wa technology ni mwatura mbeca. Thika wa githinji irekirirwo 10 billion igachirie mabarabara mothe mai igie no gima maundu ma health githomo wonjoria na mathako. Na kindu ngomba kwira mu Kenya barabara icio tiga ni rathondekwo Kenha ni membite go commit kuratika atiriri the road already identified and approximately 5 billion allocated will be constructed inside the town and on the outskirts of to ease traffic flow for motorists entering or leaving the industrial town. Na kuratika atiriri Kenya National Highway Authority Kenha has committed to construct 61 kilometers of roads in the town. Wa matagida githire muno wira muthaka wira smart araruta kuria Thika aya nona Kirimambogo Juja farm witeithie Gatuanyaga Juja ni gugukirwo marami na ndare twagure Juja farm mangihuthia gwekirwo rami ri iguteithia riri tiga kwamba kuma hau iguteithia to reroute cars heading to Nairobi from Garissa, Machakos and Kitui. Toginya gari tinde igicoka mwena uria ile twekanagiria Juja farm witeithie Gatuanyaga basi hau heko huthati ru matura ta matu maugwa gukirwo matu miena ya maturi ruko niko gwa kuigirira ru ha mundu wagurite ni mundu wagurite haha ni aria wega kai to mukwe maundu twiragwo na makahinga ni gucoka Kifisho ni toikara na Kifisho thiko cigana ona Dr. Paul Kifisho na he handu ndona tukinyie hau hebisha dona ya mundu gwitwo riri page irogo kangata nona andu ena Victoria page ndona riri ndukejera na page kamuramura page 20 mutiramura na page turamuraga na page page 21 nona hau bisha ini cio nona bisha mundu gwitwo nona irogo kangata handu na ndo wa Mikasako milioni 300 ni cia mena minister wa riri wa investment yani milioni 300 cia kile cia support micro and small medium enterprises Muranga 300 million cia adu biashara tuma Kiambu twathie ninge Muranga twakora maundu maya magwitu gukagwetwo ri atu maundu tatu turekeria kama ndio ngedagia I am happy
happy. Karibu sana. Tulikiria haitika chokeni na gazeti ya The Standard. Ito nduraigwa mawega. Muranga Kiambu Muranga. Uraigwa maundu manene na mega marekwo kuo. Ngeyuria gwitu ri na ti na urutike waru. Gugoka ri kaundu. Iu ngekiono nawe ukene. Taruge ndio na kena muno githiti gia Thakara waigwa horo wa Thika. Yes. Wacoka wakenio ni Muranga ndiwe wakenio ni Muranga na no ne biacara iria nini ireka irokirio iraheo mbeca governor hau milioni 300 andu macenjirio turo ri na ni ngucoka guthikiriria na ndakwira atiriri na ni ngwita ndagitari Kibico ndacoka ndaima rutha haha ni he kaundu ndirathomire kamaureke ngwire andu ni matige guoya guoya niguo turagio kia muci niguo kama uigirira don't fear fata ndu wakigirire ndugaikie ruwi igire igirire tariu ne kurehe mutambo wa makorofia mutambo wa makorofia wa 30 million wikagete urenda wikagete ndigwekwira kire ndugoka kiganda-ini wone ni ndironirio ni Gibico ranjiria atiriri wekelea no gikinya miaka yaku ya ukuru-ini ri ndugakorwo kirugama kambi kuga ngurira cai Njoroge niwe na miaka ngeta kibao ya guthukuma we na hinya etiguo tajia kuigirira ndugetigire ndukarie bia ciothe kiria giothe wathukuma ngiri oya ciringi 100 hithia handu one na ndukaire 100 hithia handu aiko thukuma ngiri o muthenya 100 ni ngiri 3 mwaka ni ngiri 36 miaka 13 60,000 na ngacokia ngatho kuri aria marehire sako tondu sako ni cio horo munene kuigithia kuu tugucokereria na gazeti ya The Standard. Good morning. Na wageithio ni mheshimiwa Don Charles tumetaga icoga Kiwan ndamuona netukire mwalimu kuria NKU tunatukire mwalimu wa university Jomo Kenyatta ajira say hi to Mr. Njoroge and welcome back perfect guy the muno mheshimiwa Don Charles Dr. Charles Mwangi Icaga Kiwan ne aratwirorera thengio muno ndakenie ne kumenyana na jaji jaji Mwaniki wa Gacoka ndamuonire wa igoti ria ucokia cira riko ari kuria ngurario ya Karanja na Magi Magi na Amos naitaga Agina Amos kuria ngurario na ndathomire maundu maingi ni Magi ni Magi na Amos ndathomire maundu maingi kuu nginya muhoro wa mutaratara ucio wothe no ni muthuri ucio etagwo Mutonyi uria gitariirie wega na nikige tuma andu marenge kiande na ngurario na no nducio ni rokire wega muno ndio andu mana ndoni kurari na ngurario kuria gatundu ngurario nene ngurario ngira ria kuria Naikuru na girigiri na ngurario irari kuria gatundu no riu nie pressure riu ni ndari gore tugwika na tondu Karanja wa Ndungu ndaragistire standards ciguru Mr. Karanja wa Ndungu Knoxville geithika muno hari ori ndireciretie gwika undu tocho no ndirambire gutiga hanini ni undu wa utangigithie thiru wa ugwe Karanja arekire ndarwaga ratakwa pau ndarora acio ndacokire kumenyana no kuogos na ndamenyire muthuri ugwetwa riri David Muheria ri brother ya Bishop Bishop Muheria no brother ya former CBK governor to Njoroge riu ni wa muco piore wangenirie na ni mujetekerie njuge ni kugia na murata na jaji Mwaniki Gacoka wa High Court wa Court of Appeal twacemanirie nie gikeno kiria ndaiguire ndie ndakena oguo jaji gaitheka hari ni ndamakire ati nimeruragira inoro ni ro ni ro tani tumuramure The Standard kanini kiaga igire Njoroge ro ni ro mwiroreri good morning ro ni ro nene misplaced priorities gatheti ro ni ikoretwo oguo Kamau ikoretwo by the way no itume uthome uigue waku ngoro andikia gatheti ino marauga marona president na deputy president ngari iguru makanegena makoria atiri president ri niki ureka ngari iguru mwe na deputy waku ngari iguru
na kwa mbere titurahota gucotiga thina kana kari ka Gen Z ne kaundu ka Gen Z gatiri gathira biu gatire gathirira wega ka good governance aya ni arimu aitu me barabara uyu ni murimu wokoretwo mpox watago kagutugia no gatheti tuthie page 2 andiki aya marona president ngari iguru na makaigatiri the president and his executive are busy politicking no uteti mareka no siasa maratwarithia na mbere riri bururi wena mathina macio page 2 irauga tu na mathina ma education health na economy niguo gathetia ino iroiga yonete atiriri tutingicovu mathina maria twina mo twi ngari iguru president na deputy moime ngari iguru kuringana na gatheti ino kuringana nayo mathie wabici mahurane na mathina maria twina mo president kurachika ucoke ofici unine mugomo wa arutani ucoke nginya arimu a university no maranege nae haya ucoke tuhe road map ya uria mbeca cia funding model ino ya university gwikwo ucoke kaundu gaka gakiria ga mpox ri tuone thirikari ecire cikihurana naki no horo cio no ngigithie page 3 Gen Z akwa Raila matie na thina kwa Raila ni akenu na niki president ageka ugaruruku arokaga kwanyu angekuhe kawira how coincidental sadifa ilioje taunona ugituika director president ungemuona ikino hega ungeappointwo igituika PS ikino no gitu githina ke ikino na twethe andu aria mararehete tent gwa Karanja ikirwo teo ni mama Karanja tutigari ganiro ni uhoro waku menyo no niraririo muno miene teto icio tukwaria mwaka ucio niguo uthoni uria wa inairwo ni John Ndisho riu ri kwa Raila ri ni makenu matie na thina aja andu a Raila marakingiria thirikari ni akiri uguo no ni gukoretwo na thina wa riri Kamau andu ni maranegena ni ndu wa kiretwo riri high cost of living garama yo turo iguru rampant corruption ugumania uria we bururi uyu and lack of essential services in the public sector wagi wa motungata ma bata bathi wa afisi cia muingi ni kuraga andu maraga gutungatirwo ria kwagiriire na mau ni maundu mamwe maria Gen Z yaririo horo wamo na magituma Gen Z mathie nginya bunge eno ona kunde maroria Ruto atiri Ruto nikikiratumire witikire gusupport Raila Odinga kumbe no korwo amwe critics aria mahuraga undu and political commentators argue that Ruto's support for Azimio leader AUC bid is a strategic move to cool down Raila's support base. Irari njira ya kuhoreria andu a Raila. But pundits also say Ruto plans to inherit Raila's voting bloc in 2027 elections. Raila President Ruto narenda kuoya andu a Raila no ndo athurano gia 2027 na kiurio page riri ndenda nyitithanie ndeto icio nyitithanie na page 8 one can Kalonzo fill Raila's big shoes atiriri andu ni marorania ciuria Raila kiratu kia Raila ni kinene Kalonzo no maguru make no maiganire itugitaura kiria kiuteti arumireria Raila ri dai hadi Raila tondu mari kuo ri mangenda guthie na Ruto kana na Kalonzo tareke tambe tumone bica-ini tuone u Kalonzo yocio hau ekiritaga kofia takaria ndro kunire nako akalika nako fikara ndira kunire nako kuria ekauda hiro ni rigathe wa Gachagua okete nginya ni ajitie ku dance augi erire muriithi your name betrays you arero atiriri arero some people refer to Kalonzo as watermelon itunda riri riko green ija na thini ni itune. There are other Kenyans who perceive Ruto and Raila as vampires. Yes, this does not diminish their political status. Kalonzo has what it takes to provide leadership. So ni modera ura support. Kalonzo no agitwo meloni no na Ruto na Raila muoneka gatario andu aria moigirire vampire to gigana gikuyu niki vampire no amenya ni ta kindu kina uge muingi muno na we kiria terera okay terera hanini ucio ni mundu retwo Kafuĩ wa Mathenge who is a political strategist kedore vampire terera uguo ni ndikwenda tuhitie no ndira ndauma rutha vampire kindu gitangitaririka we ni kinyamu scaring. It's a small bat that feeds on the blood of mammals. Ne takaruhu kare yaga kanywa thakame ya iria ingi tathikiriria twiro reanimated body
vampire kiugo kitikiega kafu ndanaria wega tikiugo kiega gwitando vampire araiga atiriri he mundu murataguo ni araria former Molo MP Jenga Mugai ndikomokana araiga atiriri although the opposition appears disorganized, Kalonzo can leverage his experience as a former vice president, long-serving MP, cabinet secretary, diplomat, party leader, and lawyer to marshal opposition forces. Jeroge, Kalonzo Musyoka lacks charisma and stamina. Charisma ni kuga atiriri nirona mundu urugamaga handu mukamwenda au kakariria andu akendwo iyo ndari charisma na ndari stamina. Stamina ni ya financial kana ni yake ciothe. He lacks stamina. Stamina na gikuo ni mandacu ndari maki utati ndari maki utati ndari namo zero kiotati ni andu maroiga tinie maroiga Kalonzo Musyoka lacks charisma and stamina. Ndari na mandacu ndari na mayo maki utati ndari ni nako na ndangĩiganĩra iratu cia Raila he kĩũria ndoria arũmĩrĩri a Raila rĩ mandai handi make rĩ kwao kũhũthũ gũthiĩ rĩ nĩ kwa Ruto kana nĩ gwa Kalonzo Desha tũthiĩ page 6 wĩigua nake Mudavadi Musalia Mudavadi kũratuĩka no gũcaina aracaina page 6 page 6 Mudavadi shines as trusted pillar political ally in Ruto's presidency. Haya we kakurathi atia Kamau anga ne kireiga atiriri ne kireiga kuratuika nake Mudavadi ni arehokwo muno njata yake no gutha na no amenya tikira kira tuma Mudavadi endo he does not make demands on behalf of his community. Igua Jeroge kangi Mudavadi is comfortable and content and not a threat to anyone. Arendo ate tondu ndetagia he ugwetia nikuo kweka arikuo kuru ni kwega gwetia endi waga gwetia niki we wakira atia ai ariu arendo ati tondu we ndetagia aikaraga horeire. Mudavadi aciarirwo mwaka wa 1960 1960 kogwe ena miaka 63 na September 21 niguo akinya miaka 64. Aya atiriri wangithinji hindi ya campaigns ya kabica gatumagwo na ndikuga uria kandikitwo no gekiragwo Mudavadi katunu gwagana weta hacoka kandikwo ta metwana he kaundu handikagwo political greenhorns he kangä kandikagwo na githweri kaundu kandikagwo na githweri nä kå ndirikania kana agambora ngaki riu nona riu we ndetagia nona mathi cabinet monana na president mathi state house we ndetagia riu koguo Gachagua witå rä to nä etagia rä nä kå ringana na Caleb Hamisi nä raiga guo kå with Mudavadi's growing influence there is talk that Ruto intends to endorse him as his successor if he gets a second term in office. Na no rikani atiriri hede Uhuru na Kibaki ona ni muno ni Kibaki ni Mudavadi akoragwo nake giki kiendagwo ni andu aya angi Roigwa ni muhoreri ndetagia he does not make demands on behalf of his community na ndonanagia tage kuhagura yani ndara ya kugia nona na tigo kugia you know gugatia na iganagira akwa mundu wiganeire aheo ni sawa aga kuheo ni sawa riu ndetagia nona titoria Gachagua rauga barabara no nginya irike ici cia mau titoria Gachagua rauga no nginya andu a Mount Kenya interest kahwa na macani marorwo riu akwa akirite tu uguo ni iganagira Donatiriri mundu gwitwo Kamau Njoroge githiki gia foreign affairs giko gikirito muno tene gitioneka ge powerful tondu kuri ite ingi powerful no giki kia foreign affairs tondu ni kuritire okirwo ni president na gutuma kunduri ni ondekaga gikuhe ni kuheithagia hinya muno ni tuthi page 7 andu aria mukona cukuru ria ikona bathi good morning cukuru iria murathimitwo mukakorwo bathi iguritwo ni aciari kana mukaheo bathi ni ateti Njoroge wa githiji bathi ya cukuru ni ya cukuru bathi ya cukuru ingikomborwo ni andu imatware uhiki uthoni kana undu takoni cukuru bathi yo igie na mutino mutikano ke guthie kwa insurance muge ni murenda kurihwo mutikarihwo niguo jaji aratuire
tondu wiguano wa carbon insurance na bathi ino ni gukua ciana arutwo na arimu ti bathi ya cukuru ikomborwo mwathi uthoni one mwathi mathiko one mwathi uhiki kana ino mwathi kamweretho one good ingigia mutino maundu-ini matakonie ciana na mwarimu egwe mutino ndukanathie kuga ati urihwo na insurance ndikariha bathi iyo koguo nawe thukuru ukineana bathi yaku wakomborithia bathi ya thukuru ingigia mutino kau ni kanyu. Number 2 inywe mukuagwo ni bathi ya cukuru for example bathi yandikitwo Rushine Academy. Rushine Academy yagire gukua lead mtoto wa muhadhiri na andu a Rushine angiko ni gukuo niyo na nduri umwe wa we wa matemo ni wagiro wambe urie kana insurance policy cover yayo ri ni hutitie non-authorized passengers kindu kingi athathani Rushini one yes ndukana kuone bathi ya Ikino primary no ku die dona bathi ya Ikino primary you don't have batire kila mari no kindu maruge no rikoria kama thondekeirwo ni MP gathani wa Mucoba ungikuone bathi ya cukuru hechuri ofatie kwiyuria ungikorwo nduri mwana wa cukuru we ona nduri mwarimu nduri muruti wa cukuru bathi ngicoka yone mutino ni haku ndukarihwo ona ndururu ogo andu aciari ni mwaigua ati bathi ya thukuru yagire ikoragwo igwataniro kana wiguano gatati ka insurance na insurer na thukuru yagire gukua arutwo na ikue mwarimu igikuwa mundu ungi guthie ti othoni igweri ndakarihwo tuone mbica page 16 ndukarihwo amu ndia guritwo ya guthiaga ona micemanio ya siasa nduonaga andu makirona bathi kweli ona oteti those are private functions. Yes. Bathi ya cukuru ni strictly ni ya cukuru na kwaja ni ngigetwo harambia kugura bathi ya cukuru joke ngore bathi ekuite andu magithie uthoni kana magithie kamweretho no mukoima iyo bathi ni ngamuruta tondu bathi yo ti ya maundu macio iyo ni bathi ya maundu ma cukuru tuone mbica page 16 ujire uyu ni ugikana ni urimu riu ni njiraga Kenya atiriri maundu mamwe ti thirikari yagire uka guteithia tondu riu haha riu thirikari guteithia nake mundu to agiteithio nake mwiroreri ino ni mbica ya mundu ugukuo ni nduthi na nduthi akakuwa nduthi uyu akaingira iguru na ina nginya Kiduramu me barabara-ini ya Oyugis Ringa Road maunite mawatho mothe ma barabara na me barabara-ini nene na wa mbere ino ni bara nene ino nekatiga bara kanini na barabara ino ni agire gukorwo na helmet ni gukorwo agire gukorwo na reflector ni agire taru aikarire ha aikarire nduthi iguru wa nduthi ekuite nduthi na maduramu na to ndramenya nduthi gukinyo break riri riu ukirorete na mbere ni wonaga driver riu ha igigutha muturuthi ndari ngathi ni ari ngathi ni oja kana ona gukua ni arehe hathara na maundu mangi tubatie kwira to nginya korwo muthigari mwana ni maundu ma kwira ona kewe mwenye no ni mundu mugima uyu ni mundu na ngimurora uguo ni andu aya mena uyu ni akirite miaka 40 ni mundu mugima uyu ni mundu machua ni ithe na aniko wa andu ino ni mitugo eri kwa nayo bara na nuona kando yake turerwo horo wa ndaraca ino ya Tharaka Nithi nayo raturagiria andu 12 ni agire ku redesign nigetha horo cio thira anega kwite bara ino ni kwite andu ingi muno ni hakwite andu ingi muno handu na ndaraca ino ni yatwikire gwikagirwo campaign ni ndirikana githurano tutanathurana ni kwarugamirwo hau na gukiro bara ino ni gwakwo ndaraca ino ni gwakwo ciiraniro iria twerirwo ikahingio ri riu turorete mwaka wa gatatu ri tondu ni turaingira mwaka wa gatatu thurano gakire kia mweri nyanya wa August ni kaundu kariku muonete kanyu kuma ria twathu andu aya maingirire na mutikatuike andu agukira ta Mudavadi gwatuka is comfortable and doragia his content doragia nikio ndetwo ni mwana wa ni ndaria thagire tugukorwo na Wangeci wa Kamau tugukorwo tukiaria maundu mengi horo wa ureri wa mbeu njithi ithaa ria thaa 2:30 no kahinda gaka ndiona Kamau aratutora nginya kuria bunge ya Afrika irathiro cemanie na shabiki sugu wa timu ya Arsenal
ogwetwo kanini kega njo ni mukenu muno na ndukamuri mubira iro rathirete wa Liverpool na Manchester United ni cia mubira ona ndingimuri horo wa mubira ndo ndimenya maundu ma mubira tugucira maundu moteti na turanie uyu wina kiwaru ri kuma Mount Kenya ri arenda atia tutinguhe mutongoria wina kiwaru ni undu wa njata ya Gachagua gucangarara twacoka twaigua Raila ni atete maguta na kirauni twacoka tworia atiriri na kiuria giki ni kiega muno gyote tikuria Kalonzo no aiganire irato-ini cia Raila. Haya kiuria kingi twacoka tuorio ri na tuona gikiurio ngatheti-ini na ndika ni gigucokeka ri na tukaria gucokia wiki ino ri Uhuru ni ahurire Raila kwathire atia Uhuru ni erire Raila ahurire Ruto thimu mateithanie maranirie tondu twerwo Raila atiga kuingiria Uhuru maundu-ini macio na Raila ni etwirire wega ati ni ahurirwo thimu ni Uhuru ali magaikare thi na Ruto manine ngui iria ciari ku ni ndu wa uria mangetheirwo ni Gen Z. Aya Kalonzo aregwa gutiri undu tocio ari ho thimu-ini iyo thimu ikona andu igana makiaraniria thimu iti andu eri ucio ngi angimenya ati tukiaria nawe Kalonzo no aiganire atu-ini cia Raila. Kalonzo twacoka twerwo ni watermelon he lacks stamina and charisma. Hivi toiga icio tindeto citu cia ngatheti twariki hau na ngatheti kama ni aracokereria na mbunge wa Afrika irathiro kanini kega